Ndakoithe mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Ndĩna mandũ na wĩtĩkio atĩ tha cia Ngai nĩitwaranĩte hamwe nawe, naguo wĩhokeku wake ũgagũkua na ũgagũkinyia harĩa tũkinyĩte. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ wĩ muoyo tondũ Ngai arĩ na mũbango na mũtũrĩre waku. Ngai ndakũigĩte muoyo oro ũguo, hena maũndũ arenda gwĩka na kũhingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩmwĩhoka na ũtwarane hamwe nake, nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkĩonaga ũingĩ wa wĩhokeku wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhurũko thĩinĩ wa Ngai, kana ũrĩa Ngai aratwĩra tũingĩre kũhurũka gwake kana kũhorera thĩinĩ wake. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũrĩ naguo, na nĩ tũrorete morutani ngũrani kiumia kĩu gĩothe, ũrĩa Jesũ aratwĩra tũke kũrĩ we na tũtige mĩhang'o, tũtige gwĩtanga, tũtige maũndũ ma gũtũthumbũra, tũgĩe na ũhurũko ũrĩa we wika nĩwe ũheanaga. Ngai angĩrogocwo. Ndĩraririkana twambĩrĩirie mũthenya wa mbere na nĩtuonire principle ya mbere atĩ rĩrĩa rĩothe Jesũ atwĩta kũrĩ we aratwĩta tũhurũke. Rĩrĩa Ngai aragwĩta thĩinĩ wa ngwatanĩro na mũrũwe Jesũ Kristo, nĩ akoragwo thĩinĩ wa meciria make atĩ nĩ ũgũka kũrĩ we na ũtuĩke wa kũhorera. Nikio Jesũ aratwĩra kũrĩa Mathayo 11 wa 28 atĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Nĩ Jesũ wamĩkire that invitation. Maita maingĩ nĩtuonaga ta arĩa maretwo ta arĩ andũ arĩa matoaine na mwathani, no nĩtuonire atĩ no tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mwathani Jesũ, no bado tũrĩ na mĩrigo tũtitikĩte. Hena brother ng'ania nĩ arakũhĩtĩirie, sister ng'ania nĩ araragia ndeto ciaku, maũndũ marĩa tũkuaga magatũritũhĩra thĩinĩ wa ũhonokio kana thĩinĩ wa gũtwarana gwitũ na mwathani, na tũkaga gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũhonoka. Na nĩkĩo Jesũ aratwĩta nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhurũka kwa ma, kũrĩa kuo nowe wiki ũheanaga. Ĩyo nĩyo yarĩ principle ya mbere, atĩ Jesũ atwĩtaga kũrĩ we. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka tũkĩrĩ thĩinĩ wake, no ũndũ wa mbere nĩ ũhurũko. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ũngĩonithania kana nĩ ũratwarana na mwathani nĩ kana wĩna ũhurũko. No ũkĩmenya wĩna ũhurũko atĩa? Ũyũria atĩ ndĩ na thayũ, nĩ maũndũ marĩkũ maragũtanga, nĩ maũndũ marĩkũ maragũthumbũra? Ũngĩrora ngĩnji yaku ya thayũ wone ti njihũru, wone ĩna thĩna, menya atĩ ndũkinyĩire kuona ũhurũko ũrĩa mwathani witũ aheanaga. Atwĩtaga kũrĩ we nĩgetha tũgĩe na ũhurũko. Na nĩtuonire example ya mbere mũthenya wa kerĩ, tũkĩona atumia erĩ ma-invitĩte Jesũ kwao, ũmwe etagwo Maritha, ũrĩa ũngĩ etagwo Mary kana Mariamu. Mariamu we onire reke njikaranie na mwathani tondũ gaka nĩ ka opportunity ndona na ndiramenya ngamuona rĩngĩ thikĩrĩrie ciugo iria araria. No rĩu nake Maritha rĩu andũ aya mekũrĩa kĩ, mekũnyua kĩ, na Jesũ ndokĩte wika, okĩte na arutwo ake 12, na ngucio ũcio warĩ mũrigo kũrĩ Maritha. Agĩtangĩka kinya handũ akĩnoga, akĩona ndũkĩrekenjeria na mũthuri ũyũ akĩrema icoke andeithie. Irio nĩguo Jesũ amwĩrire atĩ nĩ wega kũmenya priority, na priority nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũretanga na maũndũ maingĩ mũno, nĩ ũretanga na gĩa kũrĩa, ũgetanga na gĩa kũnyua, no narĩ korwo twekĩrĩra maũndũ marĩa marĩ ma bata mbere. Maũndũ marĩa marĩ bata nĩ ũrĩkũ? Kota ngĩikarania naniĩ ũigue maũndũ marĩa ndĩraria. Ona twarĩkia hihi no tũgĩe na opportunity na tũkĩruge na tũrĩe ĩhĩni, kana hihi to nginya kana okorwo ti ũguo na nĩtuonire tũngĩ-apply ũrutani ũcio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ atĩa. Reke tu spend time na ciana citũ, to spend time na athuri na atumia aitũ, kana andũ arĩa Ngai atũhete, the most important people. Ndũgũtũra ũrĩ hamwe nao, arĩa marerete ciana nĩ mamenyaga atĩ ũmareraga kahinda kanini, within no time nĩ wacio nĩ mathiĩ high school, rĩu no ambĩrĩria kũmethamba tondũ nĩ matuĩka independent. Na rĩkorwo Ngai atũhe wisdom ya gũ spend much quality time na andũ arĩa important thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ndĩramenya nĩ wega gũgĩa thayũ, gũtinda ũkĩhang'a hakuhĩ wone mawĩra merĩ ma mũthenya na motukũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahurũka, no ona waruci ciana ciaku ndũkamona rĩngĩ. Ũngĩaga gwĩka atĩa, kũrimĩra ndũgũ na mwendwa waku, nĩ harĩ handũ agakinya na nĩ hakarehe thĩna, tondũ mwahota gũkora nĩ mwakũrire but you are still strangers, mũtirĩ mwamenyana. Na nĩkĩo Jesũ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩtũrore maũndũ marĩa important thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twahota gũ sacrifice maũndũ marĩa important nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona ta me urgent, na rĩkorwo Ngai atũhe ũũgĩ wa kũhorera thĩinĩ wake, na tũmenye gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake atarĩ in control. Na tũmenye atĩ ona tũngĩgia atĩa, Ngai nĩwe ũtũheaga the ability ya prosper thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai angĩrotũteithia. Principle ya gatatũ,
cast your burdens unto the Lord. Kana ikiria mwathani maundu maria magutangaga, ikiria mwathani mirigo yaku. Ciugo citu ciona thuku ya Petero no ni cokeretwo no kuria Thaburi 55 mweri wa 22 kana 22 yugaga atiriri, rekererie Jehova maundu maria magutangaga na niegugutirĩrĩra, ndarĩ hindi akareka mundu uria muthingu agwe. Kiu nĩ kiugo kĩa Ngai. Maundu maria marakũgia, maundu maria marakwagithia thayu, maandĩko maratwĩra atiriri, maikĩrie Jehova kana marekererie Jehova. Ti kuga atĩ maundu maritũ matigũgũkora, nĩ ũkũreceive bad report, nĩ ũkũreceive maundu ngũrani mangĩgũtanga, hihi wĩra-inĩ, hihi thĩinĩ wa family, megiĩ health yaku, megiĩ mũtũrĩre waku. No maandĩko maratwĩra ona waigua news kana waigua maundu mangĩgũtanga, maikĩrie mwathani. Ndarĩ hindi angetĩkĩra ũtuĩke mũũru. Responsibility mathĩna maitũ mambagĩrĩria rĩrĩa tweigĩra maũndũ macio, tukamoya tukamaiga. Maandĩko maratwĩra moe manengere mwathani, moe manengere mwathani. Nĩ maũndũ marĩkũ ũigĩire na ti maku? Nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atwĩraga eheria moko, maya nĩ makwa. Ona moka-rĩ, nengereria mwathani, na reke ngwĩre nĩ ũkuona wagĩa na rest, kana nĩ ũkuona wagĩa na kũhurũka thĩinĩ wa mwathani. Principle ya kana, gũkoma. Nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai nĩtuonire example ya yetagwo Elija. Elija arĩ mũnogu, ahũranĩte na anabii a Baali, agatinda mũthenya mũgima akĩhoya nĩgetha mwaki ume matu-inĩ. Agĩkinya handũ ekĩte ũguo wothe-rĩ, eciragia nĩ ekũhũrĩrwo mahĩ. No unfortunately mũtongoria wa anabii a Baali wetagwo Jezebeli akiuga nawe nĩngũkũraga, na Elija agĩtuĩka discouraged, agĩtuĩka almost depressed. Agĩkinya handũ akĩra mwathani, oya muoyo wakwa, akĩigĩrĩra handũ onekana nĩ egũkua. No Ngai nĩamenyaga mũthuri ũyũ-rĩ akoretwo so busy, kĩrĩa aranidi nĩ rest. Na maandĩko maigaga akomire kinya nĩ mũraika wamũhutagia mũkĩria mũhe gĩa kũrĩa, na arĩa irio iria hiro nĩ mũraika agĩkoma rĩngĩ. Na nĩtuonire atirĩrĩ, unfortunately andũ aingĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũredeprive toro. Ũkonaga ũtũraga wĩ mũrakaru, ũtũraga wĩ stress, no nĩ tondũ wake ũtarakĩ rest enough. Nĩ wega my brother ona my sister, ona tũgĩethagĩra twana tũtũ, ona tũgĩethagĩra andũ arĩa twendete, ona tũkĩhacũ, reke twĩmenyerere na tũririkane ũrĩa maandĩko matwĩraga atĩ Ngai arathimaga ciana ciake kinya metoro. Reke ngũririkanie, ti kwĩrutanĩria kana kwĩgia gwitũ, ndirakiuga tũikare thĩ nĩguo gũtũma tũrathimwo. Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ, no ũririkane rĩathani rĩa kũhurũka rĩaumanĩte na kũrĩ Ngai. Ruta wĩra na ũkahurũka, ruta wĩra na ũkahurũka. Na nĩkĩo Ngai atũheire ũtukũ nĩgetha tũririkanagie atĩrĩrĩ, thĩ no ĩthiĩ na mbere ona wĩ toro, kana God is still in control ona rĩrĩa ũkomete. My brother na my sister, ndĩrenda gũkũũmĩrĩria o ta ũrĩa Ngai aheire Elija toro na agĩtuĩka refreshed thutha wa gũtuĩka so depressed. Reke tũgĩaga na mahinda ma gũkoma. Mathĩna maingĩ tũrarũa namo na ma stress maingĩ twĩ namo no matuĩke solved korwo twatuĩka andũ a kũhurũka, andũ a gũkoma, andũ a kũhorera thĩinĩ wa mwathani. Respect your sleep time. Tiga kũraraga na thimũ ĩyo ni. Sometimes horia thimũ, eke Ngai ahandwo maũndũ macio mena kũhunja, and God will help you. Reke tuonage true rest ĩrĩa yumanaga na Ngai rĩrĩa twaga gwĩthumbũra na kwĩgia na tũthitamaine atĩ nĩtũrĩkomaga at least mathaa 6 kana 7 per night nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhurũka. Principle ya mũico tũramĩonire mũthenya wa ira, na nĩtũronire ĩno nĩ apply mũno especially kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra kanitha-inĩ, arĩa matungataga, hihi wĩ deaconi, hihi wĩ pastor, hihi wĩ asha, nĩ ũkinyaga handũ na ũtungata ũgatuĩka mũrigo. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ Ayahudi mathire kwĩ mwathani Jesũ makĩmũria tũngĩka atĩa nĩgetha tũtuĩke ciana njĩhokeku cia Ngai, kana nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Jesũ akĩmoria na akĩmonia na akĩmera, gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Ngai ti gwĩka, nĩ gwĩtĩkia. Ti maũndũ marĩa tũrutaga matũmaga twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa Ngai, ti kwĩrutanĩria na kĩo kinya ũgakinyaga handũ nĩ ũtuĩkire stressed. Nĩ ũtuĩkire stress, ndũragĩa na time na family yaku, nĩ ũrĩa ũtungatire mwathani. Ti kwĩrutanĩria mũno, ti kwĩgia. Nĩ ũrakinya handũ mweri nĩ ũthirire, nĩ ũrona tũraigua wĩ guilty tondũ ũrĩ wa fast, na nĩ ũfastaga thikũ 5 every month. Ũgakinya handũ ũkona tũhĩtĩtie, nĩ ũcio nĩ ũkinyĩra handũ ndũrĩ ũrahoya mathaa 9 marĩa ũhoyaga hihi maybe per week. Nĩ ũrakinya handũ ũtuĩke aca. Reke ngwĩre Ngai aratwĩra tũingĩre thĩinĩ wa relationship itarĩ ya kwĩgia na gwĩthumbũra thĩinĩ wa matuĩke na ũhoro wa kũhurũka na tũmenye he is in control. Na Ngai ndatwĩkaga wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkaga, atwĩkaga wega tondũ nĩ twĩtĩkĩtie mũrũwe Jesũ Kristo.
nigetha tu score 100%. Jesu niwe wa scorire na wira witu ni kumwihoka. Gutiro no mo witu nginyita 100%. Rĩrĩa twoiga faith itu kuri mwathani reke kwire u score 100%. No kwirutaniria gwaku kwigia gwaku kwinyarira na kwinyerekia nigetha witikirike ni Ngai. Unfortunately maundu macio no makunogie, no makwagithie kihuruko thiini wa honokio kana thiini wa Ngai, na witikio uhane ta watuika murigo handu ha gutuika gikeno. Nituguthie na mbere kana tukurikirutanio next week, na ndina ngatho na nigugucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe nani na gukorwo uri hamwe nani. Karathi Haron my brother, Ngai akurathime. Ni thengi nundu wa message yaku wikirathimo, na ningenaga muno nundu wa partnership yaku thiini wa utungata. Nindi mwendete andu a Ngai wirothikiriria through Facebook. Ngai akurathime ni comment yaku ona ni undu wa gushare message ino ituike kirathimo. Wirothikiriria through Facebook, through YouTube. Thengi ni gutuika kirathimo. Nindacokia ngatho. Ngai amurathime, amwike wega na mutuge na mugie na muthenya uyuritwo ni thanotigi wa Ngai. Asante sana, thengi muno.